Gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na ĩgiĩ ngombo cia bũrũri nĩ gĩtirihire kiumia kĩa mbere gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ kĩa 15% gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom, kũrĩa kĩamũkĩrire mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte, imwe ikĩnyita mbaru na ingĩ ikĩmenereria mũbango ũyũ. There has been a critical concern over where the money is going, and perhaps should we then create a legal framework, or like a fund where the money is going to. The concern is then how do we have a legal framework that guarantees that this money does not go into the current expenditure or go towards a loan payment. That the government of Kenya must handle this transaction above board, considering and mitigating all the legal, social and economic factors and risks arising in the sale of such a critical asset to a foreign entity as a precedent in Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gĩthingatire mbunge ya bũrũri kwamba kũrũgamia mũbango ũyũ kwa ihinda nginya ũthũrimi mwega ũtabanio wĩgiĩ ngarama ya share ici, wagĩrĩru wa gũciendia ũndũ ũmwe na hathara ĩrĩa bũrũri ũgũthiĩ kumana na kũhũrwo nĩ marĩhi ma o mwaka nĩmo dividends kuma kũrĩ kambuni ĩno. We respectfully urge the National Assembly to 1. To decline approval of the sessional paper in its current form. Number 2, to require the sessional paper be reviewed, revised, and subjected to wider stakeholder engagement before any implementation is undertaken. 3, to require a transparent, competitive price discovery process, including consideration of multiple bidders. Kũringana na LSK, Thuguri ĩno ĩgĩkinyanĩra ũrĩa bangĩtwo ĩngĩambatĩria gĩkĩro gĩa share cia kambuni ya Vodacom kambuni-inĩ ya Safaricom nginya gĩcunjĩ kĩa 55%, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri kuona kambuni ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte nginya mĩtambo ya ũgitĩri wa bũrũri igũrũ rĩa gũthingatithia ũgitĩri wa data ya Kenya ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kambuni ĩno ya Safaricom. Ultimate control of data architecture, access policies and encryption keys will shift to a parent company domiciled in a foreign jurisdiction governed by the European Union, GDPR, and in the instant case on Vodacom. This subjects Kenyan data to a myriad of foreign laws which can compel data access regardless of its physical location. Agemekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ kĩama kĩa mabroka share arĩa matũgĩririe mũbango ũyũ na mahinyĩrĩria thirikari ona yagĩrĩire kũhanyũkia ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno kuona na thogora ũrĩa yonetwo wa ciringi 34 harĩ o share nĩ mwagĩrĩru mũno kũringana na thoko ya ihinda rĩrĩ. The price of 34 shillings, Chair, we believe is a fair price, it's fair value, and we, as a community, would strongly encourage the government to conclude this transaction. Ona kũrĩ ũguo mbunge nĩ mathingatire mabroka ya gũtetera mũrũgamo ũyũ wao na gĩtũmi kĩa maũnyite mbaru makĩria kuona nĩ amwe arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩregana na mũbango ũyũ kuona ũrĩ na ũgwati wa gũthararia mĩeke ya anyiti itemi anini kambuni-inĩ ĩno. You are the players in this, you are the main players in this industry. It should have excited you that these shares are floated to the public. Maybe giving a, even if it was a test, say, let's say, you're going to, after valuation of Safaricom share, this is the price, let's go to the market. But the opposite is happening, defending one buyer, at the expense of 50 million Kenyans. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũgacokereria kiumia gĩũkĩte kũrĩa ikundi ingĩ itanyĩtwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ici nĩguo kũheana mĩrũgamo yao ĩgiĩ mũbango ũyũ mbere ya cikaro ici itirĩhĩtwo na gũtwarwo makaũntĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.